Tawi urie korwo niwe ungika atia. O muthenya thutha wa uria ungi ukirumio ta ndarama kwa makiria ma miaka 15 ya kihiko, ukahurwo bara ya githigithanio nginya ugakoma thibitari, ukagia heho mwiri nginya ukaigwa to ngeigirira ndira cia nde uthie karimo kagwa. Uyu niguo muturire uria Lydia Wambui Njeru, nyina wa ciana 5 kuuma ituura ria Githima Gatuanyaga mwena wa Thika, akoretwo akigerera kuuma mwaka wa 2003, irema icio urona ciara-ini ciake ire cia kuhangirwo magego ni muthuriwe Mucagi mitambo, uria ukoretwo akimuhura na mucumari uyu urona haha na uria ni wa mahiga. Akijira ndekunjita na ciara ti nigetha ndakoneke fingerprint, akinjikira guoko haho. Riu ngithi kumweheria guoko haho ngingo-ini yakwa niguo anumire kiara, agicoka kinyita na haha thutha akimunyura njuiri. Riu amunyura njuiri ngithi riu kugeria gukira niguo anginyiriirie na kuguru gwake iru haho mahindi. Wambui kiria ngirahira kihiko-ini giake ni bara, ndeto iria ikiritwo mukonde ni arigani yake, no Kieha giake ni kuria ekurora tondu gutire kungioi agita mucie. Mai mamu akijira handu ha uthinagio ugu ni mundu uyu na nowe utigarite unginyita kabathie na maguru, agithie na maguru kuma 99. Riu andu aitu ni kuigua njiguaga ngero ati my sister koragwo kundu gwitagwo Ngandure Embu na my brother witagwo Njue nake njiguaga koragwo Gacoka. Na ugakinya handu ni ya mudio ngone ngu yake ni yaheana na thutha. Twaremwo ni gutwika ati no tuigire ati tumurute mutumia uyu tukona wega wake ni akuo ni aciari kana andu abehere. Ndihota kuruta wira muritu, ndihota guthie muno ni undu wa mahindi ni marehire thina. Riu ngaga mbia cia kuoya P3. Uyu niwe mitambo, mudurumia uria wagagitie Wambui ta mai mari iroto-ini nginya agakinya kwirira kiria giatumire ahike, agitungio bara ta ucuru mwaka thutha wa uria ungi. Mwaka uyu urathirire wa 2018 mweri wa 2 ni ahurire bara nginya ndarutirwo nyumba nene iba. Thutha wa mieri 3 riu ningi niguo twikaranga ni acokire ningi akihura ringi, na hindi iyo ahurire ndiakomire thibitari, no ni ahurire bara yari nene muno. 2018 mweri wa 11 mweri 12 ni ahurire bara yari nene muno nginya kundu ndahanire ta nderigwo na ni ahingite nyumba na kuburi. Harrison ni arikitie guthie riuriro muciini kwa mwena wa Embu thutha wa gutabania giko kiu.